Kanitha-inĩ wa ACCNS mwena wa Kangarĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo nĩkuo mũnini wa President William Ruto hamwe na atongoria angĩ manyitanĩire na Akristiano igongona-inĩ rĩa kanitha mbere ya kwarĩria mũingĩ taũni-inĩ ingĩ kũu Kĩgumo. Mũnini wa President William Ruto athiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe kĩama kĩa UDA ũndũ ũmwe na gũtetera mũbango wake wa gũkanyitĩrĩra Kenya a biacara itiganĩte na makĩria ikĩro cia thĩ. Kwa mapenzi ya Mungu, mwaka ujao vile tulikuwa tumepanga, tunaweka bilioni 50 kila mwaka katika hazina ya kusaidia biashara ndogo ndogo hizi ya mama mboga, bodaboda na hawa wengine wadogo hawa, tuinue biashara yao. Atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru onao morĩtie Kenya gũkamũthura na kuga mangĩkayũkia ũhotani nĩ makagacĩrithia ũrĩmi wa macani na kahũa gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ũndũ ũmwe na rũhonge rwa ũrigitani. Nĩ twagĩrĩire tũthondeke thibitarĩ ingĩ njerũ area ya Keno tondũ Mũrang'a na kũndũ gwĩtagwo Maragwa Rural nĩ ciũrĩte rĩu. Neke tũgĩe na thibitarĩ level 5 ya gũteithia andũ a Kĩgumo, Kandara na Gatanga na Maragwa mwena ũcio. Sababu tunasema wakati huu tunaanza na wale watu wako chini, tukienda wapi? Tunaanza na wale wafupi, tukienda wapi? Juu. Na kuona atongoria amwe makoretwo magĩthama ciama ciao na kũingĩra UDA, athiriti a hakuhĩ na mũnini wa President meranĩire atĩ gũtirĩ mũndũ ũrathutũkanio na othe nĩ mekũheo mĩeke ya mĩrango nĩ mĩhingũre. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, wewe ni senior counsel and former vice president. Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula, mumekuwa mkiwekwa kwa kakona kupangwa na tumeona sasa muko karibu pia nyinyi kurushwa nje. Tunawakaribisha kama mahasela. Lakini huyu naibu wa rais ni mwanaume. Aliwekewa mawe akaendelea kuongea na kuendelea na ziara. Ile kijana yetu naitwa Wanjege alitupiwa mawe akaishia hajarudi huko tangu siku hiyo. Na kuna wale wamesikia wivu kwa sababu ya kazi yako. Na tunauliza wao watende yao, wafanye yao, wauze sera, tushindane kwa sera, Your Excellency. Ruto erĩte a Kenya mangĩkamũthura nĩ agatwarithia na mbere tabarĩra itiganĩte iria ciambĩtio nĩ thirikari ya Jubilee rungu rwa President Uhuru Kenyatta. Wakati Uhuru Kenyatta atastaafu, mimi nitapanga ndani ya bottom up ndio tuweze kutimiza ahadi yetu kwenu na kwa ahadi yetu kwa wananchi wa taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Hapa kwa bottom. Hapa kwa bottom.